Nĩ ekũrĩa mũrugi? Eni, rĩu onani kai ndĩrakĩenda rĩu agĩthiko no thia. We no ũrenda nawe? Eni, thiko igĩrĩria. Mũndũ ũkĩrĩngithia. Mũrugi nĩ arĩo. Eni, na tũtiakĩambia hau rĩu. Na twagĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ambia ũkaga oro mũthenya. Gũkũ mũthenya, ona nĩ agĩra nguo kũrĩa araikaraga. Rĩu nĩ aingĩra kũ? Nĩ aingĩra gũkũ. Nĩ twathama. Tondũ nĩwe wagĩtumũrĩra mbĩrũ. Basi. Nĩ gũgĩtumũra mbĩrũ njerũ na akora nĩ kamera. Ke mwana akene. Ehe. Kũringana atĩ na their culture rĩ, mũtumia atua kũheo mwana ndangĩoha mũcibi. Akifunga mshipi mwana ndangĩka atĩ. Ndũngĩheo mwana. Rĩu ũkĩohora mũcibi. Rĩu nĩwe ohore ũmwĩre tondũ rĩu niĩ nĩngeririe thikũ na ndaroka na haja kuja wiki igĩrĩ nĩ ciahĩtũka ngĩmũhũrĩra thimũ we wiki nĩ hĩtũku 1 2 na nĩkĩ ũtaranjĩra wacha nifungue mshipi na makĩohora mũcibi mũthenya ũngĩ ndarĩ na mwana na nomo karĩ kĩũndũ kĩhana atĩa? Very normal. Ndakugeithia mũrori wa Ngũ wa Karanja MCTV nĩngũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũthiĩ na mbere na gũtuonia nginya hau tũkinyĩte. Nĩ mũĩ kwĩna ministry Ngai atũheire ya gũkorwo tũgĩcenjeria mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka. Nĩ ĩmwe ya mĩtũrĩre tũkorwo tũgĩcenjia nĩ gwakĩra andũ manyũmba. Kuma hĩndĩ twambĩrĩirie mission ya gũkorwo tũgĩcenjeria andũ mĩtũrĩre nĩ twakĩte nyũmba makĩria ma 52 na rĩu kahinda-inĩ gaka twĩ nyũmba-inĩ ya 53. Aikoro we hau ũguo no wende gũtuĩka Ngũ wa Karanja MC partners either no ũtũheage mabati either no ũtũheage thimiti either no tũrathimage na kĩrĩa wothe Ngai angĩkũrathima nakĩo nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ na tũcenjirie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteka. Itanya ritũ nĩ atĩ mũthenya mũno tũgakorwo twakĩire andũ 1000 rĩu tũ nyũmba ya 52 na mweri nĩ tũgũkorwo tũkĩaka ya 53. Aikoro we hau Ngai nĩ akũrathimĩte na igũrũ wende gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ĩtĩkĩra kwaria Ngũ wa Karanja MCTV kũhetũkĩra 0794 308 645 0794 308 645. Partner with us tucenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o tũrĩa Ngai gũtũteithia. God bless you. Thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa coke kũnyitwo ngeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tena mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Nĩ njĩtwo Ngũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ ũmũthĩ ra nyamũkĩre mwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific gũkũ mwena wa Ruiru. Tũkwĩra ũngĩenda kũgũra gĩtanda ũgũre gĩtĩ na kana ũgũre indo ciothe cia mbaũ ũka gũkũ kwa Modern Furniture Pacific nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩtũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makomakĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũkũrikanie Promito marĩ okuo. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo ũgĩaka makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinyĩra wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Train marĩ okuo, karibu sana. Nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC aka mama wa Mũrĩo ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia Matu Barista Garden gũkũ gwa Train Africa Properties Limited kũrĩa tũkoretwo tũgĩkwenderia mũgũnda broti cia mũigana wa 50/100 nĩ tondũ wa public demand na ũrĩa mũrendire mũgũnda ũyũ. Rĩu nĩ tũkokete na tũkongerera mũgũnda ũngĩ gũkũ nĩgetha mũke mũikare kuo. Ũrikane broti ciĩna maĩ,
kwina barabara mugundo uyu ni wirigitwo na waya cia thitima na tugekira matawa itikira gwika ni hinya na wike mituki nigetha uke wigire kabroti gaku guku gwa Terrain Africa Properties Limited na turakwenderia broti muigana wa ciringi 350 wari ha cash wari hana installment niyo mieri na kana mieri 3 ni ciringi 400 tengena na ihenya na wani na CEO wa Terrain Africa Mr Mwangi 0713 64 22 21 wigire kabroti gaku. Thank you so much, karibu sana thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nigetha wigue maundu maria mothe tukuhaririirie na mugeni wakwa kiri haha all the way from Kitale. Kitale ni itura ririku? Kitale ni Trans Nzoia County. Yes. Gavana wanyu ni uriku? Ni Natembea. Gavana Natembea. Uri ururagia gavana mwega muno. Is doing good. Nyararuta wira mwega. Trans Nzoia County. Yes. Wathire ku ukihana andu aku? Fio. Ona andu aingi maugaga nie ndire mugikuyu. Bakwariria kiruga kiu no ni ukiu kwaria. Ni kwari Kalenjin? Not really. Ndikarite muno Kitale. Toru wathire ri? This is my second year. Ndugikarite no ni ukiu ngeithi na ki? Na kuhoya mai. Kuhoya mai. Na gacumbi. Ndu kihoyagwo thikũ ici. Thikũ ici andu matirahoya indo. Ndugitugeithie ture maritwa maku. Okay, mwiroreri ni ndakugeithia maritwa makwa njitagwo Esther wa Ndiritu. Ciarirwo Laikipia County. No kiwira ngagithie gwethera Kitale. Njuri atiriri Ndiritu ni muthuri kana Ndiritu ni boyfriend Ndiritu kana no? Ndiritu ni my dad. Ni my dad. Yeah. Waigire uritanagio nake? Ngwitanio nake tondu riu ri ndikire mundu thaici. No nito Ngai akiheana ri tutigugikena. Wacirirwo Laikipia ku? Ndeitora ritagwo wiyumiriria Laikipia East. Inyu ni nyumu yumagiriragia? Ni ithuĩ twenyitagia ku. Tondu mubunge wanyu ni uriku thaici? Ni Kĩũnjũrĩ bado. Okay, ni aracokire? Ni aracokire. Riu ku ni kuo ukuciarirwo? Ku ni kuo njiarĩirwo. Tugaciarwo ni muthuri ugwitwo Peter Ndiritu na mutumia Agatha Nguru. They are past tense. They went to be with the Lord. Riu we mwana wa Ngoriai? Ni ndi mwana wa Ngoriai. Na rume no monagie rukugu mwana wa Ngoriai? Nakwira mama. Nyinyi wanaume sio watu wazuri sana. Bwana wa Ngoriai mungemuria ki? Aratuonia kaka. Maramuonia kakara ya biu. Riu ri uguthomera primary riku? Ndathomeire wiyumiririe primary. Gicoka my mom wahuruka 2000 I was in class 7. Pore sana 2007. Nikiekire 2000. Year 2000 I was in class 7. Alipata accident. Ya farafara gari. Accident ya gari. Agikua. Na by the way hari handu harito muno ngugi tondu twatige turi ithu aria turi thutha ri we are 10. Mamwe ina ciana 10. No between nie na yangi atandatu ri there is a gap ya 6 years. So riu ithu ni twagitigetwo mucii at that age yangi othe mariane na mundu ni athire kuhanga. So twatigwo mucii ni agithire gucera athiete Kirinyaga kuona my brother. Oh, your mom? My mom. Na ni atutiganie riu ni munene. I have another 3 brothers. Aria makiri thutha wakwa. I'm in class 7 ayageri muno wake na mari ni ani. Nito ferefere. Agigethie. Ndagucoka. Agicoka ri ni akinyire no agicoka ni rionire mutino. Na kukire thimu 2000 gutire thimu. Gutiare thimu hindi iyo. So ni aikarire mwacari mweri wiki ngima. Aria mageciria ni okire na ithuĩ tugeciria ni guka aregeire na kuria. You see? So no ni twagicokire cifu akihurirwo thimu kuma Nyeri kiria mochari ikihurwo thimu yahurirwo cukuru my brother uyu ufuatite athomagira form 2 Ndaragwa secondary. So riu ni rio agiethirwo agigethwo chief riu chief ni wokire gutuhe uhoro uriku kibona mamu wanyu ni accident ni accident lakini aurehire no ritu tutari mwega tondu ekire atia atokorwo hingo twa macukuru riu ona ni turarigwo ati oi tukuruga ki tondu irio agitutigeire itigethire muthe ndari kuo hindi iyo muthe ni ambete akauma irima ni njuge ona turerete muno urugokire guturera mathe athie ndaikaraga mucii
riu koguo ri ni twauma cukuru turarigwo riu ri guguthii atia tukihanga hangu cibo agiuka murega no mamu wanyu ni akuire na ngari kaya gurukaga that is what the news uria twa breaking riu tugekirigwo ni atia tugukirira tukurira na muge mbu na mwike maundu maria mangi tikuga mbu riu tukurorana riu ndiraiguira tutu tunini tha tondu ni ngire munene but we cried na andu ni magicokire magiuka itura aunti utaikaraga kunene muno na ithue agiuka na mugikiambiria process ya mathiko na maitu akihuruka uhoro ni uguthi na mbere na githomo by good luck ni guthi na mbere na githomo tondu noigwa our brothers ya nene makirikuo na eri mari wira tayari so our first born niwe ukujoya na our dad yokari agikiuga tondu aya ni boys ri magitigo na papa muci na niere ngioyo ni my brother so ni ndathire kurikiria my brother yaku ni ahikanitie okay so ku ni ku twagithire gwika atia guikaraga ku ndagiikarire for 5 years lakini the three brothers matigirwo muci ngigithoma though with a lot of struggles tondu ni okwe meci no merito gutiaga uguo but ni ndathomire nginya ni guthi nginya form 4 gikinya form inde mwathamira ku Nairobi kana no Kirinyaga guku mamu wanyu athiete uyu athirete kurora ni nie ndathie the other three matigwo kure warikia form riu ni warikia nginya form 4 ndakirikia form 4 lakini ndi form 4 ri first term ri na brother itu ucio mukuru kuwa ikaraga gwake nake nikieka nake ari na problem ya asthma so ni kama asthmatic ilimushika ikiblock akifaya nake akiagithie but thank God riu uyu second born ri ya bido riu werere hau uri weka uyu atigeire but let me tell you that is a man and a half mena mutumia wake very good people mutumia ucio ni eruteire biu gutiri undu atatwikiire the four of us aria twatigitwo thutha tugithoma all of us nginya othe magethie university mundu akiruga mutumia uyu na brother yaku riu second born Ngai atmaturie muoyo no na ni ndimahoyagira Ngai muno amarathime riu ni ndiakirikia form 4 ni ndaingira college ni ndekire animal health wenda gutuika veterinary no urutaga wira ucio na riu ucio niguo ndutaga okay wira nyendete muno ni uheaga ng'ombe ndume biu kiriu kanyita na raithi mi rimo giragia ng'ombe rimo ciumbaga murio ndege misi no ci enjoy ya by the way tondu ni ugukiona wakimigira mbegu ni yaria maundu ni ma Ngai that is what I do ugithomera animal health hari kiroto giaku uthome animal health ndendaga nursing no riu ri my brother uyu ri akinjira apply nursing no apply animal health ile itakuja mbele usonge nayo riu ile yacongire animal health yogiuka o hingo ndarekia the first semester ri ya nursing yogiuka no ni ndagikite very well KCSE riu ringi mwira atiriri ngiona ena murigo wa yangi yendaga tu tigana yo kio eno yoka yo wendaga is a very good man ni endaga njoeri iria ndirenda lakini ngimwira aca tu ni ndakionaga ena yangi abotinda tindike wacha ni songe ona mutumia ucio wake ni wa Ngai muno they are people ndimahoyagira maikare nginya riria ngerugamia wega ndima support ucio hana obeti uria wakwa to nake ucio nake Ngai ni akimurikanite onake ni mutumia wa bata muno no ni njega muno ndimahoyagira muno nginya umuthi so riu ni ndakiingira cukuru college na hindi yo yothe ri ndikaire ndukega mani ndirakienda nduri uramenya uhoro no kuigwa story andu uria magikiaragia nuke mutu aire turi marakurehe andu ndirari ni ma uria nyonetio weekend ino ari njega no ni ri we tondu kwa brother yaku ndurira maundu maingi alafu ri hari kaundu kamwe ndi kugu kwa first born itu ri there is a day ndaiguire makibicana na mutumia akiuga urari ndoke muthomithia ke ona ndekurikia uyu no kuhika uriu
so riu ni ndendaga go Oh, fast. that point Oh, fast. ndendaga go prove that Ati no ndekie. No ndekie. uguo ngiuga nie Gwenyitia biũ. Rĩu kuona tũmwana tuoka ndwakorwo no horo natuo. but they were my best friends. Okay. Friends ciakwa high school, college, mari anake no gutire. Gutire mwekanaga no kuhutanagia muthiite ũguo. Tutirahutania nĩ ndĩrarega tondũ ndonaga rĩu mandahota kũhutio. Ũgĩe ihu. Ngakĩingĩre. Ngũcoka njĩre andũ ake mathikĩtie cukuru. So ngĩkiuga ngĩkĩng'ang'ana ndarĩkia nĩ nda graduate. Ona mwĩrĩ ũgĩkũgiaga ũkĩyũmĩrĩ. Ũkĩgiaga ũngĩomagĩrĩria. No na ngĩrĩkia. Nĩ ũreterera. Rĩu nĩ kũhanga. Rĩu warĩkia form 4? No, college. College. I'm talking about college. Nĩ nda graduate 2009. Ũkĩrĩkia college warĩ ũrĩa? Ngiri tarĩ bunje. Ngiri tarĩ bunje. Tarĩ hutie. Kaĩ ngoma nake no. Andũ arĩa mehingaga nga nĩ macemanagia. Ũcokaga ũkagwĩra moko ma ngoma mwenyewe. Ũkarigwo akwanĩrĩirio. Na hĩndĩ ĩyo tũrĩtio thingu. Wĩyũmĩtie. Ndarĩkia college. Na ndakĩambia kũhang'a. By good luck, ĩyo nĩ 2009 ndarĩkia. My brother ũyũ second born rĩ ena wĩra ena Agrovet Narok. Ukiuma Kirinyaga ũgĩthiĩ Narok? No, rĩu Kirinyaga rĩ ndeka form 4 Kirinyaga nĩ nyumanire. Nĩ wathi kwa your second born ikaraga kũ? Ona ndithiĩte ndainũkire mũciĩ. Okay. So tondũ rĩu ndikire na brothers ici ciakwa nĩ kũrĩ ũrarua nĩ niĩ ngũkorwo hau mũhirie all that. Gũtirĩ sister ũngĩ? Sister ciakwa nĩ nene. Na nĩ ahiku. Na nĩ ahiku. Gũtirĩ mũndũ wĩ hau. So ngĩkĩmarugĩra nĩ ndetwo college. Rĩu githĩ ndiakĩmatigwo na baba. Nĩ ndagĩthiĩ college 2 years nĩ ndarĩkia. Rĩu ndarĩkia rĩ my brother akĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ nĩ warĩkia rĩ ũka ũnyitĩre haha tondũ nake nĩ akoretwo aheo transfer na office ya agriculture agathiĩ Bungoma. So anjĩra ũka ũnyitĩre na they had a very big shop. Crashes cia 2007 nĩ ũraciririkana? I remember 2007. Ndũkekĩiywo ĩgĩthira. Nĩ wene ũgũthiĩ ũkaruta wĩra hau? Rĩu 2007 nĩ ndiakĩingĩra cukuru. 2009 rĩ akiuga reke ambie gũcokia nduka ĩrĩkũ. Rĩu nĩ kwahorera, rĩu nĩ gũkiru. Tũgĩthiĩ agĩkĩhingũra tukiambia rĩu go stock pole pole. Rĩu ndĩkũu rĩ nĩrĩo ngũcemania na kanda. Rĩu wĩ kũrĩa rĩu nĩ mwathama nĩ wathi Narok rĩu. Rĩu nĩ ndauma. Na nĩ ũrĩkirie animal health. Na nĩ ndĩkirie animal health. Okay. Rĩu nĩ ndathiĩ Narok. Gũkĩnyitĩrĩra kawĩra kanyu. Na kũu gũkĩrĩ ona ng'ombe cikĩrĩ o kuo. No kũu ndũngĩruta wĩra ũcio tondũ Maathai nĩ moĩ gwĩthondekera. Yani nĩ moĩ Narok nĩ sales. Kũu nĩ moĩ gũthondeka ng'ombe ciao na mĩtĩ na kĩ? Mĩtĩ ona ndawa ici cia ndawa no mathondekaga. Okay. Nĩ ũgĩ wakĩo. Nĩ ũgĩ wao. Rĩu wĩ harĩa ũguo rĩ ũgĩtũga na kanda? Rĩu ndĩ kaunta-inĩ na kanda yũkĩte. O nĩguo nyendaga. Nĩ kanda we ĩna height ĩrĩa wendaga? Njega. Arona nĩ njega. Nĩ metagwo tall, dark and handsome. Ka ti toro? Ti toro mũno, nĩ mũtoro hanini kũrĩ we. Dark. Mũndũ mwega tu. It was love at first sight. Wamuona ũguo ngoro yaku ĩkĩigua nĩ ũyũ? Thirimũkũ. Ukiuga bas. Wacha kaende. Wacha kagongane. In fact nĩũndũ anga wa gũkorwo itarĩ na exposure ya kũmenya nĩ gũkoragwo na heartbreaks, nĩ gũkoragwo na kwendwo nĩ ũkwenda mũndũ na rĩngĩ onake ndarĩ hau kana nĩ ũkwenda mũndũ na we interest yake akĩrĩ maũndũ mangĩ. Rĩu niĩ ndendire ngĩnyitia ameanza kũnitongoza no tiete atongozanire wiki nyingĩ. Wiki cigana? Wiki igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũronana nanga ũguo? O kuona na maitho arakora harĩa kaunta-inĩ nake arĩ mũrĩmi. Arĩ abama? Arĩ abama. Nawe nĩ ũgũire nake? Biũ. Kanda yarĩ magobiũ ti mama wa kwĩhuhĩrĩria nĩ mũrĩmi warĩ mũnene. Nĩngĩgũire nake nĩ agĩkora kairĩtu haha nake akĩigua gaka nĩ kega. Tũgĩkĩmenyana wiki ya kerĩ rĩ tuge wiki ya gatatũ ĩgĩũka kwambia rĩ akĩnjĩra ndĩrenda ũruge capa nĩ ngũka. Hĩndĩ ĩyo we nĩ wambĩtie kwĩikaria?
no na riu ndathie kuria ndi nyika riu wina karumu gaku family yake ri mari Bungoma mathite ukiri na gwaku so riu ngiri na kurumu na mwanake uyu nioka na mwambia kwaranirie na gucenjania thimu no mutiu mwatungana handu agikirwo ruge capa ngiruga capa ukuruga gatui gakima ngiruga gakanyama we no muguri kanyama neni gogora nigetha mugeni agioke agikene nani ndoragia niri ngoria capa kiruga kaburai weni capa ndaciharĩrĩirie ngakuma thaa 10 ndarugaga ngiendagia nĩ ũndũ agĩũke akore kĩ ĩyo nĩ njega agĩgĩũka tũgĩkĩrĩa na tũgĩkĩrĩa rĩu rĩ nĩ ekũrĩa mũrugi ĩni rĩu nani kai ndĩrakĩenda rĩu agĩthiĩ kũnothia we no ũrenda nawe ĩni thikĩigĩrĩria mũndũ ũkĩrĩkirie college rĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ mũgima nĩ mũndũ ũramenya no menyo nĩ atuĩkire nginya ndagĩtarĩ mwanake nĩ ekũrũma kanyamu nĩakĩrũmire no nĩ tũgũkĩgia tondũ nĩ wakĩigua nĩ matukũ hingo rĩu tũreruta so training nĩ kahora nginya ũgĩkĩnyita mwaki ndanyita mwaki rĩ ndũngĩgeria gũthiĩ ũkũrare o gũkũ rĩu nĩ gũtwarana rĩu the problem is ndinamũria anything ona ndũnagĩa na time ya ũkĩmenya rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mũndũ ũyũ kwao nĩ kũ nĩ arĩ ahikania gate mũtingĩra court ship even I don't care mũingĩrĩire ngima-inĩ ihenya tukĩrĩa no moko tũthiĩ gwĩthamba tũgĩkĩrĩa rĩu mũndũ mũirĩtu ũtamenyerete maũndũ maya na gwĩbanga ndũĩ nĩ gwĩbanga ndũkũmenya nĩ atĩa kũrebanga ona you don't care na nĩ wendire na wanyitia arabu rĩ nĩ ndathekagĩrĩra irĩtu mũno ndioĩ kwenda nĩ kuga atĩ in college ona mũndũ nĩ ahati breakirwo nginya nĩ aremirwo gũthoma ũkarigwo what is this nĩkĩ ũrimũ nĩkĩ mũndũ wĩna ũrimũ nĩkĩ kĩragũrĩria o mũndũ gũkwaga gũkwenda so I have no experience ndona gatani onaga andũ angĩ mewa jinga sana nini na wasumbua rĩu nĩ twakĩrĩa ngima na twakĩrĩa mũrugi mũrugi nĩ arĩo na tũtiakĩambia hau rĩu na twagĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ambia ũkaga oro mũthenya gũkũ mũthenya ona nĩ agĩra nguo kũrĩa araikaraga rĩu nĩ aingĩra kũ nĩ aingĩra gũkũ nĩ twathama tondũ nĩwe wagĩtumũrĩra mbĩrũ nĩ gũgĩtumũra mbĩrũ njerũ na akora nĩ kamera ke mwana akene kumbe ũyũ nĩguo ngoragwo wĩyumĩte indo njega na nĩ ndenda na rĩu nĩ ndanyitia na nĩ ndacium he is mine na we ukioya mundu ona mundu ukĩa nginya nguo na nĩ agĩũka gwaku rĩ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra ndarĩ na mundu ithuĩ nĩ tũgĩikara thutha wa mweri na nuthu maũndũ nĩ mathũka atĩa ningĩ mathũka tondũ rĩrĩ ndarĩ ndikĩohire nĩ ndĩbange periods nĩ ciarega gũka ndũkũrũgarũga citĩke ona na rĩu tondũ rĩrĩ nĩ tuge niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ irregular rĩmwe nĩ ikũrũga niĩ ciakwa nĩ ciarũga nginya ona mweri na ndũrĩ na hĩndĩ wakĩrĩ confused tondũ kĩrũmĩte gathigũkũ kagwaci ndũrĩ ũraumburia rĩu thaa ici rĩ nĩ ndĩrari rĩu ona ndinamenya ndĩ pregnant nĩ ũndũ wa kwaga periods that is not my problem cigĩthiaga ũcio nĩ ũndũ normal kũrĩ we no ngĩigua ndirenda gũkaranga gĩtũngũrũ kĩa nunga rĩ no njũrire ngagĩtahĩka ngeka atĩa ngĩgĩthiĩ akĩnjĩra gĩthiĩ thimũ ngamũria nĩkĩ ndĩraigua ndĩ mũrwaru ndirenda gĩtũngũrũ we una mimi ngĩgĩthiĩ tondũ ona mũtiahũthagĩra CD ũkĩendire mũndũ nĩ mwethimire kamwe na HIV hatukupima mlipimana na macho tanago ici nĩ hĩu na itirĩ na kasoro so ngĩgĩkora I'm pregnant thanks to God ndiakĩrĩ positive nĩ ũkũmwĩra nĩ watuĩka pregnant agĩkena mũno he was excited that is good sasa hiyo ni shida gani niĩ ndambire ngĩmaka rĩu ngĩũria nguga atĩ ndũrĩ ũrakĩra aciari brother ciaku kana nĩ ũkĩhikĩte rĩu thaa ici nĩ wekora thĩinĩ wa situation nĩ wagĩa ihu na ngĩkira na ũhoro ũcio biũ tondũ ndarigagwo ngũmambia no ũyũ comfortable ũyũ warĩ comfortable ona ndegũtiga gũka gwaku agĩthamire ndegũtiga kũrĩa gathigũkũ kwanja rĩu nĩrĩo gagĩire mwaki
o muthenya angiatereire ni ngurira wariraga niki maithori niki siju Toru umenya gutikina gisuizi ni thiko ciothe thuru niki urakenyima na kuria ni muria mifuthi mukaria nyama na ki kuria Narok ni njua ni kuri indo nyama njega muno ci cama mburi cikiriaga miti riu ni ndakina ni agikena ona tutire na stress ona tutire na stress twakirera da yakinya mieri 8 riu niyo yabindirwo njire my sister in law she's my best friend mutumia wa my brother no muthi she's my best friend kimwera ku ni kwanyitanire ndiakirire gathi guku na ndi hakuhi in fact agorire nguo Bungoma cia mwana ni ndiagire undu akeng'ang'ana he ucio ni wa Ngai akindehera kije ndusijari ugikigimarire riu niwe riu ri mundu uyu ri matanauma Narok ri ni moya-ine nake ni amui alright no na gutwika riu ndikimwirite nu oka ri akinjira ai ari cia mundu uyu ndari na family akinjira die ndamu ni wamwira hindi yo nu nake ni amumenya ni amukora gwaku turageikara hamwe akinjira ai uyu ni rafiki yetu na ule ndona ri ni nyonaga tari mu ona gutwika tutire ndamuri ndarugire bitiko ndari atindaga guku no ni ainukaga every 2 months no nginya tondu by the way ndari mu Kenya aumite Tanzania every 2 months no nginya na ndaimite akuringithitia gutware ndaringithiria ndware no riu ri ni aranjira atiriri ni gwakandira ni ndirage we ni ndiraharakisha maundu ndirakirwo wathondekage ngombe na kuu ona riu ona tiguthondeka ngombe tondu riri ni mundu kiri sawa maisha ni mega so I'm very ni providaga he was a good man okay oka nyumba kila kitu atanunua nyumba atalipa ndari na thina tugike ndakinya ndena riu nona ni ndeta mutumia wa my brother ni oka ni ndakiheo mwana after 1 month na muri ona uyu turi ona uyu ona thibitari mwi nake ona ni ukugira riu kaundu karia kambire gagethi turari itagwo culture shock ndakinya thiku cia kuheo mwana ri ni ainukite kiinuka ndingiheo mwana itamwirite tondu kuringana ati na thea culture ri mutumia atu kuheo mwana ni ndangioha mushipi akifunga mushipi mwana ndangikate ndungiheo mwana riu ukiohora mushipi riu niwe ohore umwire tondu riu ni ngeririe thiku na ndaroka na haja kuja wiki igire ni ciahetuka ngimuhurira thimu we wiki ni hetuku 1 2 na niki utaranjira wacha nifungue mushipi na makihora mushipi muthenya ungi ndari na mwana na nomo kari kiundu kihana atia very normal ndakiheo mwana na twakiinuka ni ukumuria ritwa ria mwana kwa maheanaga maritwa maya ona Ngai ni ta njaragiria kwa mwana aheagwo ritwa ria gubatithio na ria baba wao kuda waheire ritwa ria baba wao ritwa ria ithe riu ithe mumuciari ithe riu uyu muthuri wako uyu mumuciari lakini nie ri na ndiwe niki hagiri cia njiri atiriri he mwana waku ritwa ngimwita maima ni kairitu ni kairitu riu ndamwitire riake na ria gatagati na ria muthuri na ria ithe nitwariki horo ucio ona ndari na shughuli kana ni umuheire riu ria gatagati he don't care ni wewe ni aramenya at the back of his mind who he is no riu gucokia thutha kidogo ri ndi haga gacagaca-ini ya mieri 5 6 riri andu mambirie kuona ndi muritu ri ni waigua uyu ni aheni uyu mundu ni ari mutimia ngarigwo mutimia uriku na ndikenda akimuona ndire ndona akihurirwo thimu na nduru waharwo ndire ndaharwo aya andu ni wivu ni maranjiguira uru ndiragwire ndiragwirire mundu ningi no ugiturite wi muthingu ri Ngai ndangireka ogwe mageri ni agugucina Ngai ndagetikira njambe na ni ngiruta wira wa mutumia 100%
tondu riu ningi mwendire na ndiraigua kumurekia ni ndagiheo mwana ni twarera mwana wari hakue 2.5 years between 2.5 years na 3 years atakinyite 3 years riu na mucokanirwo maundu mothe ni mathire na mbere kila kitu iko sawa ona my brother riu mutumia my brother ithe ndagiokire riu ni ndamutiga wira-ini wake riu turi eriri tutingikara wira-ini umwe nie nake so riu nie nde twetha nyumba ingi kando nake tuikare riu ta muthuri na mutumia na tukirere mwana witu tugigithie tugetha na ndai fujo ni mundu mwega biu ndari fujo mutikagiana ona warakara ni kwehera acoke warakara uko tugigithie 2.5 years riu niho tuma ni ndona thimu plus 256 nene wahuragira nayo iyo ni thimu ya Tanzania riri ari naku na ari guku na we wahurwo ni thimu ina kuria ndakirigwo ndirakihurwo ni atene na ndi guku that must be very serious riu ndamaka ni ukuoya ni guoya tondu riu ngukiaga kuoya ni gitoko ni nyina na nyumba ni rakirikire nyumba ni kana ni gukirwo welcome home we kara ngogi hoya thimu le unajua fulani unajua akona mwanamke akona mke ni githweri kiria ngwiraga ni githweri kiria yani a fit one very sweet one kimaka gikira ndiaririe mutumia uri akiaruta ciugo uri warumo tondu igaga atia ni egukwira atia tondu ekuga atia numira kinjira riu we uria ndirona kinyamu kiu giaku ngukiiga thithi Cerake ngane mundu murubani na ni kirahikiririo rake ni urari ndaiga ucio ni abatie kuhikiriria kwa irumine ta icio ri ni abatie ndikumuruma ngigikira tondu ni ndamba ndamaka kurathi atia no tayari riu after the call ni go confirm uria andu mararagia ngaregana naguo ngigikira riu akirire thimu-ini uguo rumo nwetirwo kubafu ndo gwetwo ciothe na ndugukiaria tondu ri yora iyo gutire kuia mundu ni waku akuna kuiba hapo there's nothing tondu umenye ni atiri akiri waku wamba kumaka tondu ni information utarakiri nayo wamba kumaka ri ni urigagwo ni ati oku alafu ni ere digestaga maundu later okay si ule wikire rumo tathomerwo Quran arikia renga ri riu nirio ndambirie ku digest o mundu cia njira atia kendire ngerera ngigikira agioka hwaini ngimuria namba eno ri ni umiui andorire oguo agitheka kwani iko na shida gani iko na shida gani na ni ndirarumu niki utaranjira we usijali si nyinyi wote ni wangu iyo statement yothe riu ni arikia na story ni athira na riu ri ni ri wendo uihana atia we 100% mundu ma ni ndimwendete ni njui hati na ndari agwikira uru ndari na hati andu na mahitia ngikirira na ni ukio ni mugipembelezaga mundu akirira na ndu eci ugupembelezwo naki to nginya mukirie no gathiguku ni na we ni ugwitikira kirega ata na ni mundu wako na akorwo na mundu kirega ata tugikiria gathiguku ugikihorera tugiki ekatia tugikielewana we ndo atindire ukiuria ciuria nyingi I don't want him to go ndirenda kumurekia to riu ni okire ithe wa mwana one number 1 ni ithe wa mwana number 2 tutire twahitanie ona mundu ona akore na mundu reke tu ngekite wacha tu nikae ninampenda riu ona adigari ugicoka o we mwene na wisdom yaku ukiongerera gutire njamba ya mwera omwe ugicoka ugetha mandiko kiuga he muthenya ugoka andu anja menyitire mundu mume omwe ati si ni ndi wa keri mugwanja tugigikara
Riu muthenya umwe ri kindu after like 2-3 months muthenya umwe okirire akinjira riu ri bagira nguo nini kuri andu ndironire migunda miega ndija ari murimi munene muno mwena ungi riu hakuhi na town Narok town ithu tutia Narok town twari almost 70 kilometers ku thiini andu aria makiwi ni makiwi niku ajui so ari wa umerire hakuhi na bara ndironire mugunda mwega muno reke thie njoe mugunda ucio na unjikirire nguo tondu ndirihotaga guthie na gucoka o muthenya angigibanga tukuo na ngumubangira kabagi gakwa ndari nako karetha bag kega muno muthuri wakwa my husband yagithie ngibanga tukuo wega ikarira akioya agithie ni mukirara goodbye and all those things bye ugacoka ri no thiko ndithia thiko ithatu ngoka okay athie ri sister inu no uramuhe uhoro no turaria ukamwira ni kwanyitanire ndio ne uramenya ate ne kunyitana ikumwira atiriri mundu we ari na mundu no mu confirm sister inu ne gutheka aratheka aranjiguira tha na at the same time ni aratheka tondu ni anjiri nawe nduiguaga angiruga we ndwaragirio wi wendo-ini ndutaragwo anjira kama kona mtu nifanye njiki atira I'm already in nifanye yombererie nona akejia riu ri ndugakimake tondu kiri na mwana ri wetuli ni agoni agwika atia mwana muciare no ngagiteaga asa ndateagwo tugigeikara riu tutiabanga nguo ni athie thutha wa thiko ithatu ri agicoka na bagi iria na thiko ici ithatu athie ri ndamwetha na thimu ri nduramunyita waigua ndamwetha na thimu nimute kariko ka mundu kariki no riu ri ndire na wasiwasi tondu kuri na andu angi mathia nao na magoka so ndamuria ako sawa ako sawa thutha thiko ithatu akigira nguo iria ingi akijira bangira nguo imwira nguo iriku riu ni ndajam tondu ni ndambia kuona no ambia go sense something itago the sixth sense of a woman niki we ni pangi riu okire arakarite ataki story na gututia hitanitio na agithie ikimera ni sawa wewe nie ndigukubangira ithe ndo nguo cia kuharia ire ndio cio we riu nani nona ndarakara ndio woe kingira nyumba rutania nguo cio kisagura ciake akiuma agithie kumbe mutimia ni agurukire noka the first wife now noka Kenya niwe uratumaga hiuke agethe nyumba nigetha akimwire atirire ona tondu ni akihetwo uhoro gwiciria mutimia ina information yothe agioke amwire tutikaraga na agikore hari agugikora nyumba iria magugiikara na riu ni wega akigire tukuo tu tungi akore ciothe akore ciothe agithie na akihoria riu thimu wega amezima kabisa hata ongea hata fanya nini riu muthenya umwe ri aratake ri aria makinjui no ni kuri andu mendete guturithia mundu no nginya tondu riri kwi andu menya ni aragutheca cindano cia mundire mwe akwirire atia agiuka mama fulani ngimwira poa ni uramenya ngania mutumia yake ni arokire ni mweru Riu ati akompe karas na kunona akwira kunona na ni mundu rume arakwira uguo cio ndai hadafu oka twari na nduka so riu oka nduka-ini yakwa kuhe uhoro that information metagwo mukinyi uhoro riu ri ni undu wa thoni ri ciakwa ri na the pain iria ndaigua ri ndamwira si hata tunajuana imagine tunajuana kimenya naye ni ukumururiria tunajuana mimi namjua mnajuana nigetha akinyie horoha no mundu rume ucio akiriria kuma ucio murango
ndahingire murango ucio ndariri ukihinga nduka heart break ni yakunyita heart break ni ndaigua ni riu ni ndamenya ndwanda saikire gatuma airitu marire college riu ni ndambia kumenya kumbe niguo mundu aigua niereke ngwire ngirira etagwo character development ndiraririra uhindi na ni kuria mapenzi-ini riu hindi ndangihuraga thimu wanja utuku gungiakinyire ndahuraga thimu ta maita 10 mteja uri muno to thuku mteja we sawa riu njike atia hakuna ngikira na ngitua maundu ni mega after 1 week my sister in law akoragwo ari murata wakwa wa hakuhi riu niwe wanjiraga riu ona warira ri gwika atia na riu everything has happened gutiri ndungihota gwika nao uthie na mbere na wira wahinga wira uria customer ni ikuo ngigiukira ngithamba ta Daudi ukiwa Mungu mimi na wewe ngigicoka wira-ini thutha wa mieri iri ri iyo ndari asa endaje nirugire nyamu itiroka endaje my sister in law akinjira nduthio thimu kana we mundu ngamwira kuritwa kwe ndu that's thing you get kuigua at that particular point time tondu mundu ni agithire ndiracoka nyongerere mwana ungi njike ati ngimwira ni ndigũthie thibitari ikoguo thie ungurire kanyama gakiti gathimi nake ni arenda gu confirm riu nake riu arathi mwaki wa mutuma agithia kindehera ni egweterera uthime ni akundiga nako tondu riu ndi nyumba I'm stressed up ni undu wa heart break na riu ni ndaigua maundu angatita mari mega ndarikia guthima ri toto riu wikari kwanja tuihurire kuihura wega ihenya yangu ni kumenya itamenyaga toto ngihinga murango uria ningi ngirira ngirira murango ucio na makadaikarire nyumba wiki nduka ndu kasabati gukiura ndwira batarao gwika ati I'm pregnant tambia watu nini na muthuri ni athire ndararia na ndarahura thimu we ndanyitwo ni stress a whole week riu niwe wanjiraga aca uma na ndugetikire andu makuguithie ati mambie guthekerera tondu tayari umenya andu ni makiambirie kwaria na nwe hindi ria gathina ga kunyita ri andu maugaga niguo aretiaga ona ako nduretiaga mangu no nginya wero ni witiaga mareigua kio ni uguo we kigiukira ngigithamba riu ni kwambia kumwetha ngikimuhe informe uria munene mwene rio ngimwetha ndamuragirwo muthenya na ringi igwe kana akihingurire thimu muthenya mwake kihingura thimu akirikia kuhingura uguo ni thimu yakwa ni nini uguo niguo anjuririe ni nini mira unajua mambo ni mbaya nini mbaya nini I'm pregnant again sio mimi ndiri yakwa teko wegai uthi urirute tondu nie ndioi ona waciara mwana ucio nie ndio tutirigaine nawe nie ndioi no arume maturugaga ihu mai uambie watu ndiu niki gitumaga arume na ihu matingiranaga handu angioka gwitikira igeni riake kikira riu ri no my sister in law no ndirakimwira mundu wakwa ni akiruga auga tiria njiki ati kijira we umiriri ona urenda gutigwo na kana kamwate ikorana tu ni booster yaku ni akuheaga hinya yaheaga hinya muno urenda gutigwo na kamwara weri umiriria gia mwana ukenna twana twaku twiri togo ndagikire ikirira iguri yako takuhiriria guciara ri ni kwa no nginya mubuto wohoro mucibi ningine ria rugana wiki riu no nginya umwethe lazima umtafute kumtafuta hapatikani
wiki ya mbere ngithie ndagitari makija ni wewe hukujua ni uteketwo scan ni wamenya matingimenya as long as mwana ni arathaka ende hii wiki ya keri hakinya ngicoka ngimera niiri ni ndi mukinyu na ni ndirona nimechelewa makindu mascan kundu mascan ri mwana ona ni the placenta ni abitie gucenjia kala tondu thiko ni ithi sina pain ngiadimitwo riu mathoma mbica ya scan ngiadimitwo ndaadimitwo ri makiinduce ruo ni ruguka ndaadimitwo thaa 4 cia kiroko ngeinducewo thinacara ya hwaini igikinya nduri raigua ndu ngiririkana o rimwe no nginya mucibi wohorwo kigwetha na thimu eko autize nyoire haingi no uri arakwira ri ni uraigua tondu eja ya bururi network ni ukumenya eja wa bururi njiki atia kwa bahati njega ri muthenya ucio niguo acokaga na Kenya akinya muhaka-ini ri ngiona thimu ni onania ni eon ngimuhurira ngimwira riu ri kumenda kukaenda na kiohore mucibi ndiraheo mwana na ni akiritie ona placenta ni kiambitie guthuka gucenjia tu ni mwana ni muikaru kijira are na mbona huku niambia ngimwira hata mimi sikujua wacha nifungue mshipi ni kuhora mucibi u literally atoe arute mucibi wakuhiriria abataire kuohora mucibi aikari atari mucibi nginya ririo kahe agikiruta mucibi Ndio damu twapatana nake around 6 ndio ndahota kumunyita na thimu ugikinya thaa 2 ri ngiambia ruo rwa mwana tori mucibi ni ukiohorirwo mucibi ni wohorwo ni ruo rwa mwana rugiuka gikereo ni ruo muthenya utuko ucio wothe ndo ndiragithimo no ndirahingũka ndahayagwo mwana muthenya uyu ungi kwi thinaca uria riu ni eguka gukorora ndaheo mwana ri githe ndarakimenyire ndi thibitari ni akuhurira hindi iyo agiuka no riu ndaheo mwana nondu ni agiikarite ri mwana ni acenjetie even the color ya moko riu no nginya ngiatwarirwo nasari kwanza githecwo macindano mau otari ni aguka ndamuhurira muthenya uyu ungi tondu ndaheirwo mwana kindu 6 riu muthenya uyu ungi ni aguka na akinyona kiona mwana na agithii na ari mundu mwega let me tell you na tiga ni ngoma yako akunjira ni ena mutimia ari mundu mwega tondu ona mbeca cia kuma thibitari na kiria ngukiria ri no we wakuhei ucio ni mundu mwega ari mwega uthamaki-ini wa Ngai ndari hanene ari o hau ndakorira mu ngiheo mwana na tugikiinuka after 2 days ngikihiuhirio no sister in law kuna Ngai ni atumire another mom timio wa my brother no yo kundugira shugurikira mwana nginya ngikihona ngihota gucoka wira ngithie na mbere ngigicoka gatuka-ini gakwa no ni kuri handu ndandigana haha thutha duka thie ri ari duka ya irio auma irima ri ithe ndathie customer niho mathireire athire na customer othe duka yo riu ni kiharagane duka rigithe kwaraga koguo ona ndauma ndaheo mwana ndacoka ri riu wira ti mwega no riu ni nginya ndiunga to noho kiriho tondu noho nguria na noho riu ciana ikirorete igo nikapambana nikapapi aiwezi duka twendagia 50,000 60,000 per day ni acoka riu na 10 ithatu nyamu ugikihinga riu ucio ni mwaka wake no ni ndang'ang'anire nayo tondu mwana ndakiheirwo that I'm talking about 2014 ndio ndaheo mwana ndiraikarie na nduka 2015 2016 unging'ang'anaga wa igere wa ithatu tukona gya kuria tukariha nyumba ni uguo 2016 2017 riu ikinema 2016 mwisho riu ngiona I surrender ukimihinga
ona ndiamehingire nginengera mundu ungi ngimwira endelea na kazi nake my brother riu wira by then wira ndwari muru wake nakumbuka kwa ina haria ndathiete Agrovet akenjira riu we uka na hindi iyo thirikari ni introduce na marua maya ma veterinary no nginya korwo na ndagitari agekinjira handu hari ndengetha mundu we ukaha ndagitari tugikiruta 2018 wira naguo wake ukiambia kugua. I don't know what happened. Wira no wambia guthi ndi haha we na family ni na ciana ciakwa nona tweki atia 2017 2018 we struggled, so 2018 ukaguthira ri wira naguo githira ni nyuothe muinuke thutha tuinuke na 2018 eno ri ni twakorwo na challenge. Our dad ni a pass August na kuria na kuona kuhurithania mathabu haingi wira ugikihingo. My brother akiambia shughuli ingi ciake riu ni ndikiririo waini ni njike atia we ukiri ndagitari wa mahiu kuria ngwirire no sales ungimi ungeiga biacara ri wina capital ri do good lakini uguo guthie field ri ndurithiaga kindu megagirwo ri ni vaccination na no nayo culture is another thing Masaila mutumia ndangithie kuruta wira ta ucio mwanamke atadungia aje ng'ombe haiwezeka so ndingiamekire riu kuruta field kundu riu ni uguthama hindi iyo riu uthie ku ndainuka gicagi kwarito na kugicagi my dad githe ndagipass utire mundu ciana itiakinenehire your brothers ciana ciake riu ire high school and all that no ithuĩ riu ni atuthomithirie college kila mundu ni muthomi no ciake riu nicio ciatigwo thukuru iriku ciake atia cia my brother okay cia my brother no riu ithuĩ atho inyuĩ mwe sawa his brother na sister ri ni turikitie ngikiinuka ni ugwika atia ngi home guku nyumba ndungirihira kuria ndungiria ngiinuka na ciana nake ri akiumira riu na tauni hiro muthuri ni atiganie na wewe waku ni atiga ucio ni twarikanirie yaheo mwana ri atuma aneana mbeca icio aneanire cia kuhiuhirio ri ni athire riu nani hakiri ciakwa ri ni cia mweheria ni nda fight na ndatuika riu ona kira giatumire nduike settled ri mwana githe ndiaheo 2014 July mwana ucio ari mieri 2015 ari around 6-7 months o murata wakwa mweri ayo gakinjira unajua huyu mtoto inasemekana ni wa fulani si wa fulani ni wa fulani riu ti wa ithe ni wa mundu ungi ni andu itura marario horo ucio ati ni wao kwini serious mundu ucio no tari wanjuria thigati ukuite ki niwe mure uri wa maka na handu hakwamba kumaka ugatheka ndie no rimu wakwa ri mundu uria ndie ndiramurekia biu ngimuhungia ya thimu ngimuhurira kuna maneno nimesikia ningomwira I'm innocent kuma nduyanire na ageni ndie ndacemania na mundu ungi ngimuhurira nimesikia maneno watu nilisikia kitambo sana si ndio nilikwambia mimi sitaki hiyo maneno mimi nilikwambia huyo si wangu no andu riu gitiga nake ngimuria atiriri ndiambire kumutiga o thimu-ini o ngimuria atiriri turacemanirie nawe ndina miaka igana on a serious note do you think miaka iyo yothe sikuwa natongozwo lakini nie ndenyitite tondu ndirenda mundu uria uranyita guoko ndimurunde my brother nyambie kugia ciana ndi cukuru na nierutaneirie guthomi niki kiratuma ati riria tuena nawe nirio nguhota kwambia guthiururuka ngigiaga na ciana na kuja sitaki kujua nilikwambia sitaki nilishajua na niliambiwa
na nginya ritwa ni wang'ania riu kirikania na horo cio nifanye ni mukigitigana na no gicoka gicagi ndainuka riu gicagi we ndainuka gicagi 2018 December ndaikara 2019 nginya May gicagi na kiru ni kiarituha no andu makui urereirwo hau matingiona to ngihota kuruta wira ucio uramera ni uruta wagirie kumera we veterinary matingitikia ona ndionire na client ona omwe for 6 months na ciana ire thukuru ni irathoma ni iraria ni ireka atia so ni ku struggle ni ngigi struggle me yakinya ngiuga riu ri kayona aria mathia na maguru magathie ri ithe ti andu ndaingirire ngari ndirikanaga saa 10 ya asubuhi kuma gwitu gioka Ngong ari na tubesha tunini ndiaharite biu gioka Ngong house town riu ndaciragia Ngong ri I'll meet colleagues vets jarie na 1 2 manyonie mari kiriha nyumba kuria Narok tondu ndauma ndiahotire gukua kindu niko na madeni ya nyumba riu kuguite icio nderire mwene na indo iria ndari nacio endia witeithie endia urihe arrears iriku ndainuka uguo na nguo ngira mundu umwe gitu ndakuire ni gitanda na ndona nyumba Ngong ri ngihurira friend yakwa ingi wari ku nari na ngari ngimwira ng'ania muthenya muno kiumira ri nyumirira naki na gitanda na mattress na gas mutungi wa gas na riko unitolee mpaka town ndirikanaga yari Madaraka ndiria yari Narok githii ngioya indo ndio na nyumba githii ngioya indo na ngirara kuu tondu riu ndungihota guthie na ningi ucoke ngikoma kuu ngioka na indo muthenya uyu ungi ngiiga nyumba na ngiinuka ngicoka gicagi riu ni guthii gubanga ciana riu ucibange nigetha riu umenye ri kuma haha meguthoma atia no menya ndera my brothers riu inyo mumenye uria mugwika nie ndona wira Ngong ndina wira no ni ndona riu guku ri ndingikara hindi ingi ndingitobora ngiuka Ngong ni njui mundu ngikirehe ciana ngiciethera cukuru hau kingira thukuru riu ni ngiambia kuhanga gwetha mavets tondu riu ndungihota kuingira field no nginya gorwo na mundu urakuonia line arimi makoragwo haha mundu ria ndacemanirie nake ri kai ni twitaga vet surgeon Kiburi mwitio masomea nini adoraga kuma iguru hindi onawe rukungu rwa Laikipia rukuhurite alafu ni undu wa stress ndi mundu wina wirite maita matano ngahana riu ona tiwi kweli ni vet wira sawa nipe namba yako huku hapa we have specific farmers mararia Githungu ndacio matiaragia rugengi we ni uraria Githungu nawe ndiraria Githungu na ndiramenya ni kuga riu na ndirona ni anyararire the first look ni kwiraga mundu uyu agukua ati ngikimuhe namba no ngiona hau ni gute ngihuria riu njiki ati akiuga andu githiti andu ngiingira mujengo he nyumba nene muno yake hau Ngong ngorofa 10 hau niho ndagwirire ngithii ngibahatika ngiona wira wa mujengo riu ngiuga muira uyu wahurire tutirarira ugithii ukiambia kuhura mujengo riu ndakorire iri ni njake ni finishing ona ni hura nginya plaster riu ni tiles na kuhakwo rangi riu tiles ri imagine ukabatia tiles kuma gorofa ya thi 10 na ni tiles karibu 20 tondu riu mwathia we inyue mukagayanio we fundi aheagwo andu ake amoko riu we waheo we fundi chukua hawa we fundi riu ni wang'ane riu ni upambane tondu riu fundi auga nduruta wira mwega rucio ndagakuoya ni gupambana thimiti mai tairo mabati nilipiga hiyo kazi wiki ngapi? Wiki 3
no within these 3 weeks rĩu stress nĩ ngũthire ĩrĩa ĩtagwo stress ya biũ mũthenya ũmwe ngiuga nĩ kĩngĩ ndangĩgia andũ arĩa manyuaga ndawa na ciana ciao magakua rĩ nĩkunywe iũ thĩna rĩ tondũ nake rĩu foreman rĩ ni kisirani we umebeba dawa ngapi nimebeba niokuma yani watu rana stress wera ine ni stress no ni stress gwika atia riu akuwa muthenya umwe kuri Friday tukirihwo ngiri kuri Saturday inagero ciri twarihagwo mana matano daily 3000 agorire nyama nipo aturatira toto mbari umuthi tuthie tu twehere andu mariganirwo ni ithuĩ yena ciana ukinya nyumba ri ndakorire kairitu the second born bado ni kairitu kari class 1 kairitu kega muno very job ona gatikomete na nwe twarihagwo kindu thaa 5 cia utuku gatikomete ndakorire gaikarire thega kijia mama unajua vile Mungu anakupendanga wewe Chukuzoka wegere cia dara. Asa ndungiruta wira ucio hindi ingi. Tawira kana ndiraga kwa ngethie ngia kioro. Ngiruga nyameria, ngiukiria umuneto ni akomete tukiria. Uhoro wa kwira gugithirira hau uguo. Ugoco ni muraika anyway. Ugithirira hau. Riu ndio hau ri another friend of mine twikaraga nake Narok no when yaumite tene mbere yakwa. Madam ni vet nake. Akijira ni mimi niko utawala wewe kuja huku utakosa field game oria mundu ethaga mundu ukona mundu Facebook ukamwira hai squeeze uko wapi niko utawala na ugithie utawala ni kwambiriria wira riu yambia wira field gicoka gisemania na ndagitari ungi mwega muno muthuri muniaru etagwo Dr. Kamau muthuri ucio akinyita guoko irire fort ati ona kawira ri atari kuo ri agutuma no nginya kunduma na ngira na lot of things todo na daki mashukuru no na ndathire counter riu ni ndaingira field we ni ndahota kuingira na guthondeka mahiu no riu ugitwika challenging todo wira uyu ri see throughout ni season no ngombe irwarire na riu utari urenyitira customer waku menyage ni waku ri no riri uritumwo ni uyu ukinyitite we especially Dr. Kamau niwe kana riri inuka gicangire agakwira we enda mari fulani uthondeke keke riu ngiona naguo ri ni ndira strain thonirika to ni ndake ninirio miaka 3 2019 muisho-ine 2020 2021 na 2022 December leo miaka hiyo ri ni miaka 3 miega ni go struggle but what you can do no urire no nyue no wethere ona fithi ya stress no urihire nyumba na murie hata kulipa fees tondu tunaona ti wira continue na ndio ndirenyitira arimi yakwa riu no uria nditumwo na no muremi agiga go trust ni ugo ikaraga muno will take time so riu ri agiuga riu reke ngerie bahati ngi apply wira nga certain company ya advertise it alafu ngikorwo na mundu wa ni push ire a good friend of ours we Narok akapush ngiona wira ucio wira wake no wakwendia indo cia Agrovet was an Agrovet by the way lakini yari kambuni it was a very big company riu ndathie post huko Naroko Kitale riu wathi Kitale riu ni mapo ni dauma utawala wathi Kitale riu ugo niguo ndathire Kitale riu Kitale last year na ni kurutaga wira na riu hau wathire riu ri dio hau de todo this year July kambuni ni ra close down no it's not July Feb January by the way January 31st nilio wira wathire ni ya close down ndio ni atia gwathire ene kambuni agikiuga riu ni aremwo agitwara wira Uganda age close down ire na riu nona ni last year ndirarehire ciana ndiracikururia ningi ciana ithi rokete bururi so ngikiona riu ndingicoka muci ndiko Kitale mpaka saa riu reka ta Kitale riu Kitale ri
riu wira wake hingo kanyamu karia ndari nako kanini ri ngihingura kawira kanini riu kau niko gagithiite gagatu sustain but riu ngona I have started dance training tondu niko karakirio na gatiakirika it was not big muthurire riu nake ni mwatigania nake mutiaragia riu miaka yothe it's 10 years riu buciana cina miaka igana first born na miaka igana 13 years kanini kari na 10 years ucio ni athire riu ucio riu ni aumire irima ndu ratungana no ngi ndiracemania no ngi no nduke gutikiagaga marimo guo ndekwa ndwaga wa kuruma kanyamui ndacemanirie no mo kare atia gwikire mundu ucio ri ni ta andu aria matekagira mundu advantage tondu aona we single mother arafu ni mundu tuoyaine he knows my story tondu twacemanitie nake ona aroka riu agikara akinjetha ndindika angiuga reke ndimurumie na ari rimwe ni ekuruma keki no riu haria twathire ri kiroko giki kingi ri tutiakirikia obviously mutigugithie o mundu mihango yake shughuli mugigithie mugagetha handu haria mugukirumira keki tondu ndikirumagirwo ro handu hothe mundu ucio athie bafu kiroko gwithamba ri ndio niki kianjirire oya thimu yo ya thimu mundu ucio ri acivite ma ndathie uguo ndiacokire tondu agucivite atia wa manyoto ndathire kurira mbere waiguire wacoka thi mau ni matharau boru bodo terori ndacirora maita 10 aonaga cienene kana nitarakiona cienene sijui te wa manyondo na raia giguterema na raia ndikinderema na agiterema wega biu uria ndaumire hau nginya muthe ndie ndamwarire na ndwamwirire ndiendete ugomvi na ndiendete kuvurutana na mundu tondu kone ndiendete kuvurutana no we kuria andu manjiraga su huyu mutu umuciu niki mundurume uria riu ithe waci aca tigana arere ciana na riu tukugucanirie ciana iri haya gukwira gatagati mukigucania na mundu kanyamatha ndiendete cira na ndiendaga tukigucania na mundu ndakiririe uguo wa manyondo waku ni uri mutiaragia uhoro ucio ni wathirire uhoro ucio ni wathirire alafu nake ri reke ngwire rimwe airitu ni kaba road test we tondu kone ndamenya tana hau gabere ri ndingihotire kwenda mundu na kunyita ni ingiaiguire maundu ku ni uthomete ma road test ni mega ni we menya airitu arekire mageragira ukamenya uko ni red flag ni weru mundu we na mundu lakini the love of my life si achili mundu agenda gukinyira ngiukinye na njira hana atia namba yakwa ni 0721 149 560 lesson learned no nyende kuga atiriri airetu aria especially marauma cukuru no na ithwe airetu aria kehuthe these words tina uru we muhonoku we ni ndari cheerleader wa CA na YCS in college so I have been a leader throughout koguo ndendaga guikara ndi role model sometimes interact we menya maundu nuko mena marume gathiguku wakoro kinyitie tumiaka roma kinyitie tumiaka ta roma wahota gwekora thiini wa kiundu ina fix akahota kwiru na nikio tumathomithagia haha nigetha magie na information and that is why we like you mwaragia ma ni mwiragia tafaria citu muno tukufuataga u gacindo gituma ndukoragwo na kwa tutheke andu magie na information by the way nitukenaga muno ni this channel na Ngai amurathi amen uga ciugo ciaku cia muthio rekeririe nguga atiriri I would like to go cokeria ngatho my sister in law Joyce na muthuri wake James acio ni andu aria matunyitiriire muno in life ithuĩ tũrĩ na gũkũ thutha wao
ndimere Ngai amarathime na nitumahoyagira by the way na ria turirugama ri no turimanyita guoko 100% we love them alafu njuge nguge ni muraruta wira mwega muno God bless you amen muthie na mbere na guthomithia andu especially ni muranyitirira muno andu aria matehotete seen you doing good things Ngai ni athie na mbere na kumarathia amen ona mwahurwo iboko tigetikire imunyari nyitirira iwira wa Ngai na inye ni ari murathima finally ungitara atia kahari na ndara hika ni ungimutara atia kahari ethe mundu thaa ici tene ni tene no akiambia through test ni agerie ningeugaga ko ni ndoi acoke ningi atureririte augage woi ni akirume kanyamu mwana witu rumaka oyo ndagiko atarumaki kewara kere ndukerire thutha-ini haya thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mundu tugutigira Trade Africa na finally Promito ni wega ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako renda gukorwo giaka makuhe 70% na werute 30%. Riu ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hindi twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu noyo onoyo ni arikite kugia na mucii ngurani yaku naya ni ati ni metekirie kwikinyeria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiruta 30% makigia na mucii ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire nije tagwo Ngugi wa Karanja MC aka mama wa murio uranyamukira imwe kwa imwe kumagia Matu Barista Garden guku gwa Trade Africa Properties Limited kuria tukoretwo tugikwenderia mugunda broti cia muigana wa 50 by 100 ni tondu wa public demand no ria murendire mugunda uyu riu ni tukokete na tukongerera mugunda ungi guku nigetha muke muikare kuo urikane broti ciina mai kwina barabara mugunda uyu ni wirigitwo na waya cia thitima na tugekira matawa itikira gwika ni hinya na wike mituki nigetha uke wigire ka broti gaku guku gwa Trade Africa Properties Limited na turakwenderia broti muigana wa ciringi 350 wariha cash wariha na installment niyo mieri ina kana mieri 3 ni ciringi 400 tengera na ihenya na wani na CEO wa Trade Africa Mr Mwangi 0713 64 22 21 wigire ka broti gaku